gwetagwo kĩa ngoro thĩinĩ wa wĩyũmĩrĩrie itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie ĩrĩ in Keriego sublocation, Keriego location, Ndaragwa division, Nyandarua North sub-county. Nĩ waigua ũmũthĩ tabarĩra ya wathire kũ nĩ kumagara yumagarĩte ma. Na andũ a Inooro nĩ ndĩmetete gũkũ gwakwa nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire wĩtagwo Christopher Mathenge. Na yaumire gũkũ mweri 26 December. Na matiahĩtanĩtie ona mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no kumagara aumagarire thutha wa ranji. Arĩ mwana wa mũirĩtu wakwa, no nĩ niĩ ndĩmũrerete tondũ ndatigĩirwo arĩ wa ciumia 4. Na niĩ ndĩmũrerete kuma hĩndĩ ĩyo twĩna cũwe, na kagimana ngamũtwara nursery, na ngacoka kuma nursery ngamũtwara primary school, na icio ciothe athomeire academies. Mwanake ũrĩa ũrethwo gũkũ ndaikarĩte mũno kuma oimagara, no rĩrĩ bata mũnene nĩ acoke mũciĩ tondũ nĩ mũrutwo wa thukuru. Na rĩu nĩ ngoretwo ngĩmũbatara tondũ nĩ mũrutwo wa Nyahururu High School na agĩe nĩ gũkũ arĩ form 3. Na tini ndamwĩkĩire ona kĩgeranio kana mũndũ ũngĩ nĩwe weyĩkĩire. Na nĩ ngoretwo ndĩna kĩeha mũno ngĩona atĩ nĩ a break kinya na gĩthomo gĩake kĩrĩa niĩ ndeharĩirie kwĩrutĩra na kũmũthomithia na agacoka akandiga o ũguo. Nĩ request yakwa tondũ mĩeri yothe tukoretwo twĩna ona cũwe na mama we na tatawe na cousins ciao na my brothers na sisters na family itu in large na itũra ritũ rĩothe tukoretwo twĩ mahoya-inĩ throughout. Mageria mao ma kũmwetha matirĩ mararehe umithio oro wothe. Nĩ tũmwethete kũndũ kũingĩ mũno tondũ nĩ twanyitĩte report atĩ nĩ ono Sagana. No Sagana nĩ ndarokire mũthenya ũngĩ Karatina mweri 3 Januari mwaka ũyũ, ngĩthiĩ na ngĩmũcaria kũu guothe ngĩmwaga. No nĩ ndacokire my son ũgwĩtwo Paul Maina agĩcoka mweri 5 akĩdecide athiĩ agaikare na kũu nĩgetha amũcarie o matũra macio mothe. Nĩ athire na akĩmũcaria Karatina, akĩmũcaria Sagana, akĩmũcaria kũrĩa gũgwĩtwo Makutano ya Mwea, na Kutus na Kipigoti, no ndaigana ona kũmuona handũ. Mũrutwo ũyũ Christopher Mathenge orire atĩa? Kuma haha kĩhingo tondũ atũtigire haha, agĩtwĩra ndathi harĩa rũgongo, harĩa ũguo mũtitũ-inĩ. Ndathiĩ studies ciakwa harĩa rũgongo, na nĩ tũgũcemania nawe, nĩ ngũcoka gũkũ na tũgũcemania na inyuĩ o thinacara. Rĩu thinacara ĩyo atwĩrire auma ũguo na kĩhingo thutha wa ranji. Acokire akiumagara ũguo, handũ ha gũthiĩ ũguo, athire na ona bara ĩyo muoka nayo. Agĩthiĩ akĩrona kũ primary school-inĩ. Oimire hana atĩa kona ũririkane? Aumire no kĩndũ kĩrĩa arĩ very normal tondũ nĩ athambire, ethire cũwe nĩ ngwĩthamba na ciana iria ona ciarĩ gũkũ. Agĩthiĩ gwake agĩthamba, gwake nĩ haha rũgito-inĩ. Agĩthamba ona ndagũthiĩ bathroom, agũthiĩ gwake agĩthambĩra kuo cũwe nake agĩkorwo hau nja. No thutha ona wa gwĩthamba na kũrĩkia agĩkĩra nguo na akĩra cũwe na tatawe marĩ haha. Niĩ nĩ ndathiĩ, no ndathiĩ na tũronana na inyuĩ o thinacara tondũ nĩ njũĩ tũkũrĩkia gĩthomo gitũ thinacara. Na ndirĩ ndanoti nĩ akomete njami mĩaka ĩrĩa yothe ona ngoretwo nake. Na ndirĩ ndanoti acereirwo ona kana. Akoretwo arĩ mũkanitha na nĩ ekagĩra kinya nguo cia kanitha ona kũhunjia, na kuma gũkũ gwake no athire kanitha, kuma kanitha acoke mũciĩ. Hihi ararĩ mwanake wa mĩtugo na maũthĩ marĩkũ? Magego make nĩ proper. Ũthiũ wake ũhana o ta ũyũ wakwa. Ona no uge nĩ ndamũciarire. Ti mũraihu, nĩ hĩndĩ arahingirie February, nĩ hĩndĩ arahingirie 16 years. Ũguo ti mũraihu, nowe kĩmwĩrĩ nĩ mũtungu tondũ nowe ũkĩrĩaga irio gũkũ. Gũtirĩ mwana ũngĩ ũrĩaga irio gũkũ. Kuma thukuru oka gũkũ na hĩndĩ ĩyo nakoretwo na akĩrerwo kuma athomeire thukuru ya academy, na thukuru ya academy nĩ mahũnagio irio. Ũguo akũrĩte kĩmwana kĩna hinya. Acoka oka gwĩ cũwe ona ndakĩrĩ na mũndũ ũngĩ ararugĩra irio, nowe tu ũrakĩra irio na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ maratharana nake. Ũguo nĩ kĩmwana strong
na nä kä mwana health kwarä kä makanio kä nene må no gå kå må ciä tondå gå tirä må ndå na eciria atä Mathenge no athiä handå o taguo guka kå iguä te akiuga atä athiaga agathoma agacoka kama kawaida na handå hothe athiaga handå ha gå cererwo agokaga tene na guka we na show wao rä makamå korwo ndä nä akinyire gå kå na akambia gå ruta twagä rä ire agä gå korwo akä ruta gå kå må ciä muonaga tarä kä gä atåmire ore na kana angä korwo mwena å rä kå hihi ndäciragia Mathenge auma gå kå rä no handå athire kana hihi akorwo harä andå mamå terebete magä thiä nake okorwo ti å guo harä a athire hihi agä thiä akä andä kwo wä ra rä u kå rä a aikaraga ehithä te niä å ndå å cio nä å hä ngaga ona må thä njä kaga mathabu na ndiä ndona ansa yamo tondå ndikä menyaga nä atä gwathire na mbere kuma haha kinya kä hingo-inä kä rä a mwana na njä ra atä o mathi gå thoma tondå he må irä tu werutä ire na akauga nä akomå koci tondå ndekaga mathabu wega na biology no må irä tu å rä harä a å rä university Joro University na arä thandi arathi for the year now witagwo Linet akinjira nie ni nderutira arehe macini ciake ndimo chanjire guku akinjira nie ni nderutira ni ngucoach Mathenge chemistry na mathabu na ni njona ona mwira wa kuhingura ni agukorwo akachite mwiritu cine monanire hindi yo mwiritu amwetereire nigetha mambiririe igeranio I mean githomo uria makira ni cone mwiritu ni wahurite thimu akagoma kwambiriria 26 na mwiritu amwetereire kuma thaa kenda iria makiranite no handu ha kumweterera ndamuonire twachokire thinachara ya hituka na thaa iria akiugite ni aguka cia hituka niguo ndachokire ngihurira ni mwiritu akinjira ndatinda ndimwetereire hindi yo ndamuhuragia thaa 3:30 tata we na nkozi majira riu nene twagia na nganja na Mathenge ngimwira Mathenge ona ni arikagia ona guthoma kinya thaa 6 na ni njigua ona magithoma na kimwana kina mathoma na kio gitagwo ndirangu na ni marikagia kinya ona guthoma thaa 6 uguo ti awanda harini achereirwo makinjira no confirm baba confirm tondu riu ni ona twagia na nganja ngihura thimo kwa Linet ngihura tata wa Linet ngirwo Linet ati ndamwetereire ku no finally ndanathie naku na divertire nathi na kundu kungi riu niguo twatwikire confused ithuothe na tugikara thi twetereire kana hi haria agithire to ndari araranja kana ni agugiuka utuko gatagati tutigana na kwena Mathenge handu na ndaigana guka gwakire o tumweterie ithuĩ twena chuo tuikaire thi no tata we na twakinya thaa 5:30 ni mathire toro immediately after the following day my son uyu uri haha ni athire na report kuri assistant chief mari na mwihoko riu ihinda riri thutha wa tabarira ya wathire ku ni agucoka na muciĩ ni thamiri ciakwa cinjiraga no muthe ari muoyo na ndimuriritaga na miena ya Kirinyaga tondu na ndirathiite kwa DCI ira ni turiritaga na DCI na ira na ndirathiite kuo na ndirerwo njoe ni makuya rugano ruothe rwa Mathenge uria umire muciĩ na mundu uria wothe na kuu ndamuonete ria mbere nigetha ona no mekire ngari maguta mathie makamucerie na kuu no mara ndarirĩtio uria umire guku na uria tutari haro na kwari o gikeno DCI manajiri riu magikira ngari maguta mathi Kirinyaga mathi magacerie Mathenge Kirinyaga tondu o kuu no ukorwo no kwagire ona mundu ukumuhenereria amutue slave amwandike tondu ni arakiona uria no hana ici nicio ciugo cia family ino kuri mwanake uyu murutwo wa thukuru Mathenge ta my grandson ni uria ni ngwendete na ni uria tukurerete twina chuguo kuma uri wa ciumia ni Mathenge ati nduri wararira na nduri aingatwo thukuru na thomeire thini wa thukuru wa nursery school etagwo kia Ndongoro gicoka ngigutwara thini na ni yari academy gicoka ngigutwara thini wa Romama primary school still academy primary school na thukuru icio ciothe uthomeire ugicoka ugika kigeranio no gika wega na ukiakoya marks over 300 ukionera marks cia guthie Nyahururu high school nie na ihoya riakwa Mathenge umuthi
nĩ ndĩrakũhoya harĩa hothe ũrĩ nĩ tũrakũbatara mũno twĩna kiuguo mũciĩ ũyũ tondũ nĩ tũrakũmisi na tũkũmisĩte na kuma rĩrĩa wathire tũtirĩ twahota kũrĩa kũhũna na kinyagia ona mamaguo atataguo na Mathenge na Achirũ na agukaguo akĩanda na agukaguo a Nairobi othe na andũ a itũũra rĩrĩ ritũ matũrĩte gũkũ gwitũ na mahoya. No tũkũria na gĩtĩo okorwo harĩ handũ ũhatĩte Mathenge kaba ũngĩhatũka ũcoke na mũciĩ nĩ amu andũ othe a itũũra a family na gũkũ guothe wĩyũmĩrĩrie matwaragwo meciragia ũhoro waku makahoya kana nĩ ũgũcoka makoria kana nĩ ũkire magoka kũria kana nĩ ũkire magakora ndũrĩ ũroka koguo Mathenge rĩ coka mũciĩ tafadhali. Christopher Mathenge kuma itũũra rĩa Kĩandongoro Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Simon Kibe na nĩ njũkire gũkũ kwanyu njetetwo nĩ guka wanyu na cũcũ wanyu na andũ a family yanyu na andũ arĩa othe makũĩ no amona haha othe manjĩtĩte tondũ nĩ marigagwo wathire kũ woimire haha na ndũmenyekane na kũrĩa wathire rĩu nĩ mĩeri karũndo nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ tondũ nĩ kĩeha mũno wĩ mũrutwo wa thukuru kĩoneki kĩao na mũbango wao ũrarĩ ũthome ũrĩkie thukuru na nĩgetha ũkene nao makene rĩu nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ na nĩgetha ngoro ciao cigĩe na gĩkeno no ti gũtũũra na kĩeha. Wathire kũ Christopher Mathenge?